Ni kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC ĩrĩa ũmũthĩ inyitanĩire na kamiti ya ũiguano na ũrũmwe ya NCAC ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi rũtongoretio nĩ Douglas Kanja igũrũ rĩgiĩ nyabari na ũkinyanĩria wa ithurano nini iria ibatiĩ gũtabanio icigo-inĩ itiganĩte mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ IEBC acakaye maũndũ gũkorwo mehereirie icigo-inĩ itiganĩte, icigo iria ikuĩte mbũri ta tha harĩ ngahĩha na mĩario ya ngayũkano arĩ icigo cia ũmbunge cia KASIPUL na MBEERE ya RUGONGO. The requirements for a violent-free election is a constitutional requirement under Article 81 of the Constitution. Article 81 speaks to the fact that elections in Kenya must be conducted free from violence, harassment, intimidation, and bribery. So we call upon all the participating parties in these by-elections to ensure that elections are conducted peacefully, free from violence, harassment, or intimidation. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Edung'e the Con, IEBC ndĩgwĩthuna ĩrorere ateti magĩthahia mũtaratara wa ithurano, akĩruta mũkana wa kuoera makinya marũmu wothe ũkũnyitwo akĩrehe ngũĩ. Any breaches of the code of conduct, of course, will attract penalties, will attract some form of punishment, including fines, and in severe cases, it might force us to cancel or to disqualify those candidates who will be found to have breached the electoral code of conduct. Any person who involves himself in a manner that causes breach of the law, including all the other areas, MBEERE included and many others, the National Police Service will not allow. And we are going to do our work as guided by the Constitution. Kuringana na kamiti ya NCAC ya Kenya arĩa maranyitĩte itemi kũhũra thũgũrĩ ya guoya na kũrutĩra mũkana ateti angĩ mwena wa mbere ya rũgongo matirĩ na mũnyaka amu no nginya mekinyie mbere yao mahũngwo mahũri. We have summoned those especially in MBEERE stating that they are banning some people from stepping there to campaign. We wanted to emphasize that there is no Kenyan who can ban another Kenyan from doing what is lawful in any part of the country. And therefore, those who made those utterances have been summoned and will have to answer. All candidates have equal rights to campaign anywhere. Kuringana na munene wa borithi Douglas Kanja, ngahĩha mwena wa KASIPUL nĩ irathuthurio na arĩa mekũnyitwo moerwo makinya marũmu ma kĩwatho. Right now in KASIPUL we are following up on all those who have committed several criminal acts. And it is the high time that those who have committed those crimes, and they are not already with us, they come forward to the police. Because our teams are out there and we must get them. The harmonization of campaign schedules, which was consultative and agreed and signed off by the political parties and their candidates, must be adhered to strictly, because this avoids situations where the various political teams and candidates and their supporters clash along the way during their campaigns, as has happened. Kuringana na IEBC no nginyagia ahũranĩri othe iturwa cia githurano kinini gĩũkĩte marũmĩrĩre mawatho mothe ma githurano, kwaguo moerwo makinya marũmu ma watho nginyagia gũkanjĩrwo kũhũranĩra iturwa ici. Arĩ Kameme TV kuma cikaro cia IEBC gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.